Meme TV. Gakonyeta ugeni guku ni gwa Meme TV muthegi wa ruriri ari tariki 11 mweri ti ugene wa ina mwaka ni 2025 na ni thiini wa mohoro maria turikitie kumathirwo ni andiki aitu kuma kona itiganite cia bururi na ni ndiragutamburukiria njitagwo Maina Kihumo methaini ya utauri na njira cieko twina wagaki wa muthoni na nigetha tukimenye uria bururi urakigariura tukiambiriria na maria marahanika ni ati thirikari ni uritio gwetha kihonia kia mathina maria mathiete na mbere na kugumira mutaratara mweru wa urigitani wa SHA niguo kwaura Kenya mrigo wa marihi ma thibitari na kugacirithia motungata ma urigitani. Haritana riri rikitio ni muingi na atongoria kuma itura ria Gaitara gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kuria mageneire family imwe thutha wayo gukorwo ikirirwo marihi ma thibitari ma ciringi milioni 4 ni mutongoria wa bururi William Ruto. Mwandiki witu Kiambu Matthew Ndungu na riboti ino makiria. Akenya ingi mathiete na mbere na gucangithia mbeca cia kurihira endwa ao biru cia thibitari murigo muritu uria kaingi utiga family nyingi iremereirwo na rimwe gutiri kendo ao mathibitari-ini makinya muthia. Ni kumana na mathina maya nyitite mimoritie thirikari gwetha kihonia kia mathina maria mathiete na mbere na kugumira insurance ya urigiti ya SHA niguo kura wa jikunditi iria thiete na mbere na gutitika ya ndwari. Akenya ingi makoretwo makinegena ati SHA ndirarugamirira kigina kiiganu kia biru itiganite mitambo gukwama na marihi mari iguru. Makiaria mari itura-ini ria Kawira gicigo-ini bunge gia Gatundu ya Rugongo abunge Njoroge kururia na murunawe wa Gatundu ya Muhuro Jiji Kagombe maugite mathina ma SHA ti maigite moguni mayo na hari bata Akenya othe meyandikithie mutaratara-ini ucio. Mundu wina SHA ndahana mundu utari atugwe na gutaukirwo ni horo uyu nigetha mundu nakuhenia we ndugathi kwi-register na mundu nakuhenia nduga-register we na kundu kungi athia kugira insurance yake utanamba kuhenio utanamba kwaria ndeto njuru cia SHA amba we yandikithie. SHA ni raruta wira na ta guku turi tha ici kuma na bill na SHA ni kurihite ciringi 400 na ndoria andu aitu othe meyandikithie. Abunge amarĩtio thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩhĩra famĩlĩ ya Caroline Muthoni biru ya ciringi milioni 4 nĩguo kũmahotithia kũmũthika thutha wake gũkuĩra thibitarĩ-inĩ nene ya KU na mwĩrĩ wake kũhingĩrĩrio kuo. Nĩ tũthumbũkĩte mũno rĩu nginya ndagĩka ya mũico nĩ tũrathire ũguo tũrakaĩra atongoria aitũ na nĩ marahotire gũtũteithia ũrĩa mangĩhota na maroka maratunyitirira moka matunyitirira na biru iyo. Family ya Muthoni yugite hari kimanjike ya ciringi milioni 4.3 SHA yarihirio ciringi 400 tu undu uyu ugicungiriria kigiriko na wagagu kumagumira indi riu ni mauritwo murigo uyu na makambia gubanga mathiko. SHA ni raruta wira tondu ni raturihire 420 na biru iyo ingi president witu ni arikia guturihira oguo twina gikeno muno tukiuga ni tukuhurukia mwendo witu ni undu wa munene witu president na SHA. Koguo mundu uteyandikithitie na SHA ni ngumwihoya eyandikithie tondu nima ni raruta wira. Kuma itura-ini ria Kawira gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Matthew Ndungu wa Mbugua. Tugetigana na riboti ya na waikari a Kavoro gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga hamwe na Virithi ni manyitanire gwetha mĩĩrĩ ya andũ erĩ arĩa kũratuĩka maroreire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi
thutha wa ngari yao kũgwa rũĩ-inĩ rũu hwaĩ wa ira. Kũringana na mũnene wa borithi wa Kirinyaga Johnson Wachira, ngari ĩyo na ĩrĩa nĩ mũthemba wa pickup ĩrarĩ na andũ 5 kũrĩa atatũ ao marahonokire gĩkuũ ciarĩra, no erĩ mĩĩrĩ yao ndĩrĩ ĩrakĩonekana. Nĩ kũrekoirwo atĩ ngari ĩno ĩrakũrire kĩaga breki na ndereba arate mwerekera na kũingĩra rũĩ-inĩ rũu. Mũtino wa barabara ũcio ũgĩtiga bamĩrĩ nyingĩ na kĩeha. Tugira bakiro twegwa pena nga pick up ira gwire boy na yuma na ndo aire na twageri kuokoa makuthiini ndagira kumaini no nije guta kanya muda kinya guthiini ndera nake kyo kibana mwena uyu no thutha wa kwamararia ngari andu acio ni mathoma gucomoka tondu gicio kiumore ndege kiumanu no tungiboya mama utoe woneka okorwo gicurikirwo nebenya ire na andu ana bara na ire thutha na iri mbere ala malari tu ne marabotira kuruga na marabonoka ama kimetheini meri ni maragwire na raisi merwe ngari twagire kurora ruwi tondu rwari rwicuru itironekaga raisi ataramu ni mengerie mai ni moba na mikanda riu ya ruto mwena wa thutha ni uronekana na thirikari ne botire gukinya na raisi no kamarageria guteithania umuthi kiroko andu a area no ya ni mageririe guteithania na mahota kugucia ngari kuma ruwi no miri andu aria marerikana me thiini wa ngari yo marari thiini wa ngari yo eri ndironeka nginyagia ihinda riri nturathi na mbere na gwetha miri yo na ni tukumuhe maumirira mohoro uria ukumira thutha gwetha miri yo hari eri. Oya nĩ ũhoro wĩgiĩ riboti ya kĩheo ya mĩtino tũgũkorwo tũgĩkĩhoka acio matarakĩonekana nĩ magũkorwo magĩkĩoneka na oroho matereba gũkorwo magĩkĩũrio magĩe na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria barabara-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mathĩna ta maya ma barabara na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhutia bamĩrĩ nyingĩ o ũndũ ũmwe na andũ aingĩ gũkorwo magĩte mĩoyo yao atĩ ndeto ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinya mũthia. Tũgĩthiĩ riboti ĩngĩ, kambuni ya ũthondeki na wendia wa thabuni ya Ushindi nĩ nyitanĩire na aikari a mwena wa Kenyatta Market gũkũ kaunti ya Nairobi kũmathomithia bata wa kũiga ũtheru na ũhũthĩri wa thabuni wa Ushindi nĩguo kũgacĩrithia ũtheru. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Njũgũna ũrĩa wambĩte hema mwena ũcio no ararũmanĩrĩra na riboti ĩno nigetha tukorwo tugikimenya uria maundu maikarite. Wambui wa Njũgũna kwerwo atia Nairobi na maundu maikarite atia mwena ucio? Nĩ ngatho ndakunyitana njĩra njega gũkũ nĩ thoko-inĩ ya Kenyatta Market kũrĩa twĩkinyĩtie tumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia na ũthondeki wa thabuni ya Ushindi aria makoretwo magithomithia muingi njira itigane maundu megie uhuthiri mwega wa thabuni wa Ushindi makamathoma ni thabuni ukoretwo ukiongereirwo uthondeketwo na njira njega o ati muhuthiri wa thabuni uyu ndangigikorwo agithuka moko ndangikorwo akicinwo ni thabuni toria tukoragwo tukiona mahinda maingi ni thabuni wongereirwo enzymes cia gutigirira uri na muhuyu muingi wa kuigana na thabuni uratheria nguo ugatheria indo na njira ya naihenya na uguo muhuthiri ndaragibatara kuoya ihinda iraya gukorwo akiuhuthira kwa ihinda riri ndenda tunyitanire no mwe waria mauthikite guthondeka thabuni uyu atutaririe mamwe ma mawega ma thabuni uyu. Karibu huku ni kwa Kameme TV, tueleze, anza na jina yako, tueleze umuhimu wa kutumia sabuni wa Ushindi. Asante sana kwa majina, mimi naitwa Polycarp Nyawana, mimi nasimamia mauzo kwa upande ya Pwani Oil Products Limited. Ushindi Basop leo tumefanya ushirikiano hapa na tuko kwa soko ya Kenyatta Market
Umuhimu ziko mingi sana. Tumefanya kitu inaitwa improvement kwa sabuni yetu ya Ushindi. Tumeongeza vitu zinaitwa enzymes. Enzymes inatusaidia namna gani? Inapatia sabuni nguvu zaidi, inatupatia nguvu kwa povu, inatoa povu zaidi. Kuna ile watu wana complain sabuni inaisha haraka. Kwa sasa hiyo tumetatua, hii maneno tumeongeza enzymes iko sawa. Hata ukiangalia Ushindi basi sasa tumefanya kitu inaitwa package change. Hata inapendeza zaidi, ukienda pale kwa duka unaweza iona ikiwa kwa pale kwa shelf. Tunasema bei tumeweka pale. Tumesema hii maneno yote tumeongeza, bei ya mwananchi ya kawaida iko pale. Ukiosha na sabuni ya Ushindi, wale wana complain mkono inachujuka, sijui inakatika, inaparara, hapana. Tunaongeza kitu inaitwa glycerin hapo kwa sabuni, na sasa ukishaosha nayo mkono inabaki soft na unafurahia. Kuna sabuni ya kiasi gani na gani? Zile sizes tuko nao kwa sabuni ya Ushindi. Tuko na sabuni ya Ushindi ya Basop, tuko nayo kilo 1 na tuko na 800 grams. Na bado hapo kwa Ushindi tuko na ile ya 175 grams inaitwa Ushindi Tab. Zote zinafanya kazi sawa na ni same quality. Yes. Muroreri wa Kameme TV ucio no umwe wa aria marathondeka thabuni uyu. Ni thabuni urathie na mbere na kwendio haha, urendio na bei ya gikiro gia thi na mundu wothe no korwo akihota kugura, na thengia no na kugura thabuni uyu ni urakorwo ukiongererwo iheo ingi na mukenya wothe agakiurio akorwo agikinyia mwena uyu gukorwo akigura thabuni ona kana duka ingi iria i hakuhi nake. Kwa ihinda riri ni tugukorwo tukiaraniria na amwe aria mahuthirite thabuni uyu. Riboti iria tugukorwo tugikuhaririria mathaini ma hwaini. Kwa ihinda riri gucokia mwaro kuri we Kihumo. Ndio muno makiria wa Mbui na ndugage ukindehere onoko ni ibande igire oronani to ndaigua kwina ibande itiganete ni tugukorwo tugikinyitana nawe na nigetha ukorwo gigitumenyithia maingi ma uria mihango ni rathie na mbere na wagiriru wa thabuni uyu wa Ushindi magithie na mbere na gukiamba hama kuria Nyairobi niguo gutigirira ati aikari amwe na ucio ni makorwo makiri na umenyo muiganu wegimainie na thabuni uyu hindi ya magwetha kiria meguthera nakio. Oro undu na gwitigirira ati ni makivacirirwo kimuhuko turathie na mbere na gukiriungamia na itiganite ya bururi tukimenya bururi ikarite atia na kungi na ku andu 7 ni makuire mutino-ini wa Viravira mwena wa Kamandura Limuru hindi iria ngari iria moima ndereva teire mwerekera na ya garagara. Andu aria moima ngari-ini iyo magurarire na matwarwo thibitari-ini ya Atigoni. Kiti ya nyuma, so nikapata kuna majamaa wanajaribu kung'oa hiyo mlango didisha, ndio sasa wakanitolea hapo, then wakaendelea kusaidia watu wengine, then we were put in one of the vehicles from Likana Sacco, ndio ikatuleta hospitali. So we were from town going to Kijabi Hospital. Yeah. Ino ikumagana Nairobi ikiambatia andu kuria thibitari ya Kijabi muno cikuaga andu agutwara Kijabi thibitari. Dereva oimaraini ya gatagati na ni kuhiuhite na ate mwerekera ahururuka haha kihururuka-ini giki aringa kirima giki gikoragwo haha na niho andu matuika kuhurukira na amwe matwarwo thibitari. Ni twahota riagima moima 14 na twana tu twiri na ngari yo hatire kindu mahikia muhingisha ni ngari yo nyenyewe mutino-ini ucio harare na accident ingi haria Manguo oya Nissan na onayo ni irahurukirie andu 3 na ona rucini oruru mwena ucio hau Manguo hau mukiro ucio ungi ni hagia na accident ingi ya lori igukuite mbao ni barabara ikoretwo na mitino mingi. Tugakorwo tugikihoera kuona kwa na ihenya kuri aria magitigirwo ni aratao ndeto igie mitino ya Viravira ni yongererekeire muno makiria na tugukihoka ati
kana gwitana gwitano na iguru kana ni atia ndio kana ni ithue tukire na uregeru wa varavara kayero gituteithia tugithina mbere itanya-ini ria kugacirithia motungata ma thibitari kana maugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu. Thirikari ya kaunti iyo ni nyitanire na bururi wa Korea kuruguria na ikaruguria macini na mitambo ya kero thibitari-ini cia kaunti ino. Kuringana na governor wa Kiambu Kimani wa Matangi, mathibitari maria mekugunika na mubango uyu ni makiria ma 30 maria makitwo kwa ihinda ria miaka na mihituku. Ni unyitaniri uria kuhotithia thirikari ya kaunti ya Kiambu kugacirithia motungata maya kuri kari ya kaunti ino. Toma kwangu asijuka Governor wa kaunti ino Kimani wa Matangi na uria ucemanite na baruthi wa bururi wa Korea Kang Hyun-sik augite mekuhuthira ciringi bilioni 4 kugathika macini ici mathibitari-ini ma level 4 maria mari miena ngurani kaunti-ini ino na mathibitari 26 ma level 3. Akiuga waki wa mathibitari maya ni urikite na gicunji kia 95 hari igana. We are building about 6 level 4 hospitals which are about completion, 95% complete. We are building about 26 level 3 facilities and another 28 upgraded facilities. So we have a lot of demand, and especially for medical equipment. Wamatagi ugite mamwe ma maundu maria mekwagirithio mathibitari-ini ma kaunti ino ni hamwe na kuongerera mathomo ma aruti wira mathibitari, guthondeka macini iria ihuthikaga mathibitari-ini o hamwe na kugura ingi njeru. And what we are looking at health is largely about equipping, digitizing the processes and ensuring that we have advanced infrastructure within the hospitals. Maya mokite riri gukoretwo na wongerereku wa andu aria maretha motungata ma thibitari kaunti-ini ino. Wamatangi akiuga giki ni kimwe gia gitumi gia kwagirithia motungata. If we are looking at an annual revenue of probably about 2 billion or 2.5 billion, then it is easy for us to fund the procurement of medical equipment. Mwaka muhituku andu milioni 6 ni methire motungata ma thibitari kaunti-ini ya Kiambu. Wamatangi akiuga momo maga kaunti-ini ingi iria ikuhiriirie kaunti ino. We are at the tail end of finishing the furnishing indeed of the facilities. We are done like about 95 to 98% of the construction in all the facilities. And so that is why we are looking at equipping the hospitals as an issue of urgency. And so we are ready to engage as early as today. Kang na uria ni baruthi wa bururi wa Korea guku bururi-ini augite thirikari ya bururi wa Korea ni hotorete kunyitanira na bururi wa Kenya niguo kwagirithia maundu megi ugima wa mwiri. I'm going to the contact with the government agencies who is in charge of this kind of the medical corporations between our nations. I'm going to arrange the follow the meetings between the contact point, the experts, to speed up the cooperation. Giribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia. Go. Sorry. Tukiuma Kiambu kurutagwo mwiruti kou gikundi kimwe kia arimi itura-ini ria Forest 2 mwena wa Githioro kaunti-ini ya Nyandarua nikiamukirite macini ya guturikithia matumbi kuma kuri mundu wa wendi mwega. Macini no mari huthagira guturikia tucui ari njira imwe ya kugacirithia urimi wa nguku mwena ucio. Kwiragwo muriganio ni uritha na ogwo nogwo MC wa Kebeberi Paul Geshare keire na gutuga gikundi kimwe kia andu aria mariganitie nake na macini ya guturikia matumbi mwena wa Githioro kaunti-ini ya Nyandarua. Uranta wake na aikari a itura ria Forest 2 wanjireirie thutha wa kugura gicunji kia mugunda mwena ucio kuria koretwo akirima irio cia mahiu na thutha ucio akiingira ngurubu-ini ya itura riu. Riria ndokire itura riri ndakorire andu mekunyitana wega thiini wa ngurubu na ndona kiu kiao kuuga mwana wiki ondagaga muthambia. Andu a muthenya wa muthi ni ndatigirira ni mona macini
ya incubator ya igĩtũrĩkithia ngũkũ 500 ma 28. Ithabu ihũthũ nĩ mangĩigĩra ũmũthĩ thutha wa thikũ 21 o mũndũ no akorwo na tũcui 20. Kũhĩtũkĩra macini ĩno, aikari aya meranĩire gwĩkũria kũhĩtũkĩra ũrĩithia wa ngũkũ, na oho makĩhoya atongoria mwena ũyũ kũmatambĩria hinya wa thitima nĩguo mahote kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya nĩ thitima na ĩtũkuagĩrĩrie nĩgetha macini ĩno rĩ tũkĩone kĩrĩa tũrĩhũthĩra nayo. Na koguo muoyo ũcio wa kũnyitĩrĩra na gũteithia no nginya tũthiĩ naguo na mbere. Ti ũhoro na gũkorwo wĩ mũtongoria, nĩ ũhoro wa wendi mwega, na nĩguo andũ aitũ mahote gũkorwo magĩtherema mũno matũũra-inĩ maitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciĩku wa Kahũngũ. Nyandarua no maregire kũrĩ marĩo. Onjoria thoko-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũhinga biacara ciao nĩguo kumagaria mwe wao na ũrĩa ũrakuaga mĩrigo thoko-inĩ ĩno na njĩra ya gĩtĩo thutha wa kwamũkĩra mwĩrĩ wake thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Onjoria aya mathiũrũrũkire taũni-inĩ ĩno makĩinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani kinya thoko-inĩ kũrĩa matabanĩirie igongona rĩa kũmũhurũkia. Tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio. Kwĩragwo weka wega nĩwe wĩka na ciĩko njega cia mũndũ irikanagwo nginya arĩ mũkuũ, na rũrũ nĩruo rũgano rũrĩa Stanley Kariuki ũrĩa ũroĩkaine ta Kĩrũgũya areyandĩkĩire ũmũthĩ onjoria thoko-inĩ ya Kĩrũgũya makĩhinga mawĩra mao nĩguo mamũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Kariuki arakuaga mĩrigo thoko-inĩ ya Kĩrũgũya arĩ beba na mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku akĩgĩa na mũtino wa barabara na agĩkua, ũndũ ũrĩa warehire kĩeha thoko-inĩ ĩno. Wa mbere nĩ kĩeha twĩ nakĩo nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ, nĩ tũĩ nĩ ũmwe ũratũkuagĩra mĩrigo na nĩ tũhutĩtio ihutĩ inene, ona tũraigua ti itherũ nĩ tũrĩirwo. Thutha wa kuoya mwĩrĩ wake thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya, onjoria ya mathiũrũrũkire taũni-inĩ ya Kĩrũgũya makĩinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Kĩrũgũya. Onjoria ya makiuga kwĩyumĩria kwao kwĩrutĩra makahinga mawĩra mao nĩ kuma na ũrĩa Kĩrũgũya arerutagĩra gũteithia andũ na arendete thayũ mbere ya maũndũ mothe hamwe na wĩra wake. Koguo nĩkĩo tweciria mũthenya wa ũmũthĩ tũmũnengere gĩtĩo gĩake kĩrĩa kĩa mũico, tondũ nĩ mũndũ tũkoretwo tũkĩruta wĩra nake wega na nĩ mũndũ ũtakoragwo na matharaũ wĩra-inĩ wake. Tuona tũmũnengere gĩtĩo kĩa mũico twathiĩ gũkũ thoko twĩ ngwatanĩro ya arĩa marutaga wĩra nake gũkuithania mĩrigo nĩ ithuĩ arĩa tũmabete wĩra ũcio, tũikũrũka thĩinĩ wa Kĩrũgũya ribaro tuoya mwĩrĩ twaciria tũke naguo raundi nĩguo abe gĩtĩo wĩra-inĩ barĩa aratũraga twamũcokia na gũkũ rĩu tũcoke tume aba tũmũtware bara tũgũthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ wake. Onjoria ya magĩteithania na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ mahe Kĩrũgũya gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire igongona ithaka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ yake ĩkenete. Nĩngenete nĩ ũndũ wa thoko, nguga macokerio ngatho nĩ ũrĩa mekĩte na njokerie mũnene wa MP wa gũkũ Gacoki Gĩtarĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa anyitanĩire na ithuĩ na Ngai amũrathime. Kwĩragwo weka wega nĩwe weĩka na wega wa mũndũ waya gũkamũrũmĩrĩra nginyagia mbĩrĩra-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ onjoria thoko-inĩ ya Kĩrũgũya makĩhinga mawĩra mao kumagaria ũmwe wao Stanley Kariuki kana Kĩrũgũya na njĩra ya gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ya Wainaina wa Kĩarie nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũingĩra thĩinĩ wa weekend ni no ngwendithĩrie weekend ya kĩrathimo kwa hinya wa nyine tucemanie Jumatatũ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaimeri Mwathani Ndomwangi nake Maina nĩawa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'abũranga Ndima Nyiki tuma na wagaki wa Mũthoni methĩinĩ ũtarĩ na njĩra ya ciĩko. Ngwendithĩrie weekend njega ya kĩrathimo. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Kati
magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zonyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake.